Mũigana wa arĩa marwarĩte na makagĩa na mathĩna ma meciria nĩ mongererekete na gĩkĩro kĩnene, aingĩ rĩu makĩenyera gũcaria ũrigitani wa kũmateithia gũtiga ũhũthĩri wa njohi na ndawa cia ndũgũgio. Wakwa wathinĩkĩrĩirie ngĩkora nĩ njohi ndĩranyua, na hĩndĩ ĩyo ndĩretara atĩ nĩ stress ingweheria tondũ ngũkũ ci hau no cirarĩa, ndũrĩ na gwa gũcitwara, ũkona rĩu the next solution ĩrĩa ũngĩkorwo wĩnayo no anga gũthiĩ. Ona gũtuĩka thirikari ndĩrĩ na thibitarĩ njiganu cia gũtungatĩra arwaru a mĩrimũ ya meciria, ataaramu a mĩrimũ ĩno nĩ megũtũmwo thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ iria nene nĩguo arĩa maracaria motungata mao magateithĩka. Mental health inataka hospitali specific ambayo iko na psychiatrist, psychologist, counselor. Mental health ni kipengo kipya katika nchi yetu. Ni kipengo kipya ambacho pia katika jamii yetu hatujakubali. Ona shida ni kuwa hatujakubali. So kabla hatujaenda tukasema hakuna hospitali, lazima kwanza jamii zetu zikubali. So kwa sasa tuna zile hospitali ambazo ni kubwa, ambazo ziko mbali. Lakini pia counselor wako wengi. Ataaramu marauga mathĩna ma meciria mongererekete kumana na ũhinyĩrĩrĩku ũrĩa ũkoretwo kuo nĩ ũndũ wa kũhingwo kwa biacara na gũtharara kwa mawĩra, na arĩa mahutĩtio makageria kwĩruta mũtondo-inĩ na kũnyua njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Tarĩu ihinda rĩrĩ tũrĩ na ũhoro wa COVID nĩ ũndũ wa idleness na gũkorwo andũ nĩ marũgamĩtio mawĩra, mathukuru makahingwo, ũkona nĩ tũrakorirwo tũkĩamũkĩra andũ aingĩ mũno, ũkona nginya capacity ĩrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo nayo nĩ tũrathiĩ nginya tũkamĩkĩra nĩ tondũ wa andũ kũingĩha, no kona majority yao rĩu nĩ horo nĩ aya a youth ranging from ciana cia secondary na institution ingĩ ta university. Thirikari ĩkoretwo na ũnyitanĩri na honge iria ihutanĩtie na maũndũ ma andũ ethĩ, kũririkania andũ ethĩ ũrĩa mangĩyaria na gwĩthema mĩrimũ ya kĩmeciria. Andũ aingĩ ona ũngĩmoria itha maigaga nĩ kũrogwo, kama utigana nake nĩ gwĩtua retua, no hĩndĩ ĩyo matiramenya the underlying issues nĩ mathĩna ma mũtwe, ũgakorwo nĩguo ũragũtindĩkĩrĩria nginya kũnyua njohi. Meciria maya ta maũndũ matarathiĩ wega rĩ ti ũru, nĩ wega gũkorwo na meciria mau, na wona wakorwo na meciria mau rĩ ndũkeigĩre meciria mau, ũkahaha kwĩ National Youth Council, kwĩna psychologist, nĩ makũhota gũgũthikĩrĩria na nĩ makũhota gũgũtwara korwo nĩ thibitarĩ ũrenda gũtwarwo, korwo no kwaria tu ũrenda kwaria nĩ ũkũhota kwaria. No thirikari ĩngĩoha mũcibi wega nĩ uge nĩ kũhukia mathĩna ma meciria, no ĩhukie tondũ nĩ kũrehe personnel ingĩ no make institutions nyingĩ ta Mathare cikorwo kũndũ kũingĩ tondũ ningĩ kũrigita mathĩna ma meciria nĩ gũkoragwo bit gwĩ costly. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.